mpaka jioni. Hayo yote ni bado watu wengi namna hiyo. Lakini siku zijazo mpaka tubadilishe hali ya maisha wetu. Watu wafanya hayo kwa sababu wanapenda. Lakini they have no other alternative. And you must give our people alternative in the future. Na tunaweza kufanya haya. Ukienda katika nchi ya Israeli ni jangwa kila mahali. Mto Jordan peke yake ndio hapo. Lakini kule wanakoza machungwa mengi na kuja hapa. Limau inatoka Israeli. Mboga inatoka Israeli na kwenda huko nje. Maji chumvi ya bahari wanachukua, wanasafisha, inakuwa sawa, wananyunyisha naye mashamba yao, wanapata chakula. Kwa sababu ya ujuzi. Kama Waisraeli wanaweza kubadilisha jangwa iwe na mazao, kwa nini hapa kwetu ati arid tutaseme arid? Hapa juu, hapo Marsabit, hapo Moyale, Mandera, Tana River, kila mahali. Kwa nini sitajirike? Tunaweza kubadilisha. Na tukithina mbere governor wa Laikipia Derito Muridhi oretie minister wa ugitiri wa thiini Dr. Fred Matiang'i heka hari gutigirira ceceni cia borithi iria eranĩire nĩ igwakwo mwena wa Ormoran nĩ ciakwo nĩguo ugitiri ugacere matũra-inĩ macio. Governor Muridhi augĩte nĩ mĩeri 6 rĩu kuuma rĩrĩa Matiang'i aheanire ciĩranĩro cia gwaka kana cia gwakwo gwa ceceni cia borithi cia Ormoran, Survey na Rũnyeki, na nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte kuuma kũrĩ rũhonge rwa ugitiri. No tuthiete tunyitanire na thirikari nene, ona gutuika rimwe ni ma thirikari nene no igitugithagia to tariu twagire kiriko twake police division nao kuri Ormoran na matire marehio na ndururu tondu mwareheanire promise mukihekinya promise muthamaki wa bururi ati ni muroka gututeithia twake police division Ormoran, twake police station Survey wake wa kutumika ambao ulikuwa tarehe 28 mwezi wa Februari mwaka huu, na kuna sababu nyingi zimekuwa kulegeza kamba kwa wananchi. This is the time for those people who are not yet vaccinated to come out and visit our vaccination centers. And this is critical because failure to take the available doses could potentially mean that we have expiries in our hands. We must take all responsibility, including individual responsibility, to ensure that when an opportunity arises, that we can utilize the available resources and we ensure that we reduce on wastage. Gwakwo gwa barabara cia matũra marĩa marĩ rungu rwa mũthubari wa Kiambu nĩwanjĩrĩirie kũrĩa ibangĩirwo gwĩkĩrwo matawa na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte barabara ya kilomita 3.5 nĩgũkorwo ĩgĩakwo itũra-inĩ rĩa Kidifamako Kikuyu ĩgĩtanywo kũhũthĩra ciringi milioni 200. Charles Gĩkuga, Kariuki nĩ riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanjĩrĩirie waki wa barabara ya rami matũra-inĩ marĩa marĩ rungu rwa mĩthubari itũra rĩa Kidifamako Kikuyu rĩkĩgunĩka na gwakĩrwo kilomita 3.5 cia barabara ya rami, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo mũno nĩ aikari. Rĩu nĩ ndakena mũno mĩaka 30 tũtũrĩte twaheo mbeca igatunywo igathiĩ kũngĩ, na rĩu twakena mũno nĩ twacokia ngatho. Nĩ barabara ĩno gũkorwo ĩrekĩrwo nyendetekio muthi barabara iria twekirite rami thĩinĩ wa Kikuyu constituency nĩ kilomita 20 na tugathondeka barabara cia kugerwo na maguru kilomita 25 na tugacoka tugekira matawa 350 350 na tutireketie no marathii na mbere na gwikirwo. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, gavana wa Kiambu James Inooro augĩte waki ũyũ ũkũhũthĩra ciringi milioni 200 na iria iheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ rungu rwa mũbango wa gũkũria matũra marĩa makoragwo na andũ aingĩ na marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ mũthubari. Barabara iria irendekana thĩinĩ wa Kidifamako nĩ cia kilomita 3.2 kilometers. Nĩgetha Kidifamako yothe ĩkorwo ina barabara na ĩkorwo ĩkĩrĩtwo matawa. No nĩ ngwenda kugua ũndũ ũmwe tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ megũka kũmwĩra ũrĩa gũtarĩ. Project ĩrĩa tũhũthagĩra ĩtagwo Kenya Urban Support Program ĩrĩa ĩkoragwo
igereire thiini wa ministry ya devolution na mbeca icio cia negotiatirwo ni thirikari kuma kwi World Bank nigetha ciake municipality ithathatu thiini wa Kiambu. Nyoro ongereire mari na itanya waki uyu na utambia wa matawa ma barabara ni ukurikirira gwa kahinda gatanyiheire mieri 3 niguo kuhuthiria muingi mithire, akiongerera ati thirikari yake iri na mubango wa kurikiriria utambia wa mai matheru matura-ini mangi gicigo-ini giki kia ubunge. Na thiini wa pumps icio pump igiri ibo ihete Gikuyu mai na haria hatakinyete mai thiini wa Gikuyu ni tugwikira mai tondu Gikuyu yagirwo gukorwo ina mai tugicoka gutwara mai kuria kungi turahura nacio bobo icio ingi igiri turatwara matangi-ini me haria hetagwo Hagicuru 240,000 liters nigetha mai mau maikuruke Uthiru na Kino. Mau mangi ni muiguite mathiete Ndeia kundu gutari mai, umuthi Kamangu irio yothe mena mai 24/7. Kahinda-ini o kau Nyoro ni ahoete muingi wa Kiambu ukamuhe kanya kangi ga kumatungatira ta gavana itena rigima ria miaka 5. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kidifama ko Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Arimi a Embu nĩ moretie thirikari ĩcenjie mawatho ma ũrĩmi hamwe na wendia wa Macadamia. Marauga watho wa kũgiria Macadamia matikerio matarĩ makonyore nĩ ũgũithĩtie thogora wa magetha mao. Oho nĩ maroria mehererio mabroka ma Macadamia arĩa makoretwo makĩmahinyĩrĩria. Na Peter Mungai nĩwe na riboti nao. Arimi amwe a Macadamia kaunti ya Embu marauga maya gutemanga mĩtĩ yao ya mũmera ũyũ thutha wa gũkora matekwo na bainda ũrĩmi wao. Marauga metonyire ũrĩmi ũyũ marĩ na mwĩvoko wa kũgĩa mbia, no arĩu makoretwo makĩendia maketha mao na thogora wa thĩ mũno, kũrĩa kiro ĩmwe maramĩendia gatagatĩ ga ciringi 30 nginyagia 70, ithenya rĩa ciringi 150 nginyagia 200 iria mendagia na vau kabere. Na vandire Macadamia ĩno no ĩguo ũrĩa Macadamia ĩrauma mbeca ngandimia nĩ ciakinyĩtie kinya 200. Rĩu ngĩciria mvande wa nani no kuma na vanda gutironeka mbeca ithiĩte ciũrĩte kũra, na nĩkĩo nĩreciria rĩu wana yakwa na ĩmĩambĩrĩrie kũneneva ũndũ nĩngĩketha rĩu nĩreciria wana kwambĩrĩria kũmĩtematema. Na ndukariganĩrwo mũtĩ ũyũ tarĩu akorwo vare nĩ warĩte wĩna kĩruru ũtie mũtĩ ũngĩ nĩngĩkũria vau, akorwo gũtie mũtĩ ũngĩ nĩngĩkũria vau ndũkona ũcio woca navasi yo ndĩrateithia igĩkinya thate aba igũkũ nĩuga baso mũcee ni boso nderi koro ikirira guku tukivevagia makara. Marauga watho wa ruvonga rwa guthurima irio Agricultural Food Authority gicunjĩ kĩa 43 uria ugiragia Macadamia na nathi itekwendwa nja ya bururi itavitukirite igandari ukoretwo kimavinyereria, na riu marenda thirikari ikathike mawatho maria marikoragwo makimagitira ũrĩmi wao niguo maguragirwe na thogora uria ukamatiga na vaita. Macadamia cionthe irauma thiini wa guku Kenya gwetu ikamba kuthie kuvitukirwo factory wa guku cietu guku, na ni wega ingi no ciandikaga andu etu na cigacoka igakinyiriria murimi. Na factory iria nyingi wana tukaruria ciandikaga andu 40 na 30 varia vo arimi aria mayengi guku aria mari Macadamia ta guku Embu na kuria kwingi kaunti iria cingire Macadamia ukethiriria ni andu anini koguo marute kipenge kiu. Koguo gakorwo thirikari no yende gutethiriria murimi wa Macadamia ni agirwo gucenja some of those policies irauna ngarimi, because at the end of the day wana koro marakua cionthe wana makoro thirikari no iranyita kindu kuma vau no twakorwo ni tuigoguo na tukena twekariwa na tutie na vata nayo twambirie kurima indo ciengi vau tukorwo tugitetheka. Makanyiriria ati vari na vata wa thirikari kuvotithia onjoria gwa kaiganda guku bururi vamwe na gwitikiria onjoria kuma mavururi manja aria mari maguragira maketha mao na thogora mwega. Mu China ati kengatirwe guku niguo ndaga niguo Macadamia ndakambatithie. Riu ningiuria thirikari icokia andu a mithembe ono ndo a competition ria kwena competition nindi tugukaga atia nindi tuguragirwa Macadamia wega. Rino ni season ya Macadamia kaunti cionthe irire Macadamia. Kindu kia mbere ni thirikari ite ma investors kana aguri onthe a Macadamia mekanirire agreement kana agreement ya uria murimi wa Macadamia akagurwo Macadamia ciake
kuma ciringi 150 nginya ciringi 200. Kumana na thogora wa thĩ wendiarĩ wa magetha maya nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia wĩi wa makandamia mĩgũndarĩ na arĩmi a rĩu marakaĩra thirikari ya kaunti ĩkathĩke mawatho marĩa mekũmagitĩra. Fandũ Riva Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Betagwa Peter Mongai. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi na ũrĩa ũrahũrana gĩturwa kĩa president nĩatwarĩte kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Wanjigi athiĩte na mbere na kũmenereria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja akiuga mũbango wao nĩ gũcokia president Uhuru wa Kenyatta ũtongoria-inĩ thutha itĩna rĩa kerĩ gũthira. Wanjigi akĩhumba ngobia ateti arĩa maingĩrĩte kĩama-inĩ gĩake augĩte nĩkĩo kĩrĩ na muoroto wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Mũkenya. Kwa sababu sasa wameona tuna mwelekeo. Na hiyo mwelekeo msitishwe na mtu. Sisi haturudi nyuma. Haturudi nyuma. Kuna watu ambao wanafikiri hii nchi ni yao. Hii nchi ni yetu. Ni yetu. Wanafikiri watatupanga huku Nairobi. Watatupanga kwa nyumba zao. Nilikuwa na chama naitwa ODM. Na sisi ndio tulikuwa na wapanga tukiwa ndani. Alafu wanafikiri ni mawe, watanitupia mawe. Kwanza hawa ndio watajua sasa chemtema kuni ni ya wananchi gani. Na tukithii na mbere Isaac Ibrahim Robul derfa ũrĩa ũnyitakanĩte na yetire ya kũnyitanĩra na itoi cia Al-Shabaab kũnyita mĩgwate marigitari a Cuba nĩ akũrĩkĩtwo kĩoho kĩa maisha. Marigitari acio a Cuba makoretwo magĩtungatĩra mũingĩ kaunti-inĩ ya Mandera arĩa manyitirwo mĩgwate. Mũcirithania Martha Nanzushi ohete derfa ũcio kumana na mahĩtia matatũ. Wa mbere arĩ kũnyitanĩra na itoi ihĩtia rĩrĩa ohetwo maisha, ya kerĩ nĩ rĩa kũnyitana mĩgwate rĩrĩa oheirwo mĩaka 25 na rĩa gatatũ arĩ rĩa njoragano tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwanyitagwo mĩgwate marigitari acio kũrĩ maabitha a borithi kana abitha ũmwe wa borithi oragirwo. Wakiri wa ndereba Isaac ona gũkĩhana oro ũguo augĩte nĩ gũcokia cira ũcio riko igoti inene. Ibrahim na kwa ihinda rĩrĩ twabe tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ.